Twiragwo utonga uria munene muturire-ini witu ni gukorwo wina ugima mwega wa mwiri. Na ni wiguaga wiganire ngoro na ukenete riria we andu anyu ona arata aku matarathinio ni murimu o wothe kana riria matari na njai o yothe. Nitucemanagie nawe tukimenyithio maingi megie miri itu ona uria tungigikorwo tukihurana na mirimu ni arigitani njorua matiganite. O muthenya wa kana niguo wa Thursday tugacemania na ndagitari Kimani wa Ndirangu wa Kims Herbal and Nutrition Clinic. Gitagwo ndagitari Kimani wa Ndirangu wa thibitari icio wero citagwo Kims Herbal and Nutrition Clinic iria irigitaga ikihũthĩra ndawa cia kĩmerera. Naguo muthenya wa kiumia niguo wa Sunday tugacemania na ndagitari Karuri wa Lifespan Herbal Clinic. Ati niwe ndagitari Karuri wa Lifespan Herbal Clinic. Gitagwo ndagitari wa cukari. Ule matiranje tondu ungi. Mauga ndagitari wa cukari. Mithenya yo yeri ni ciarikia kwihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuku. Giana giathi na nie Rosemary Kare mitambo-ini ya Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu.